korwo ni ciara ria mbere akenaga muno kiru kia mbere njauri kambe kunegerwo nyambe njiketia nyambe ungamire nyambe akamirwo njagi imwe makaganaga naki na njau na mundu ucio ni kuri andu metikitie uguo by the way kane mburi yeka ati yaciara ambe akamirwo kanini anyue na metheketie ati nginyo na nguku korwo ni nguku itumbi ria mbere yarekia no nginyari na thuri kake kamurata gakwa gaito na kawaya our friend our friend we tumwitaga Delamere riu gwaketikitie no tu agukorwo mundurume ku anything else is castrated niguo witikio wake kama witikio wake ugethi he castrated even ducks. How now? You call Dr. Kabango Bradet. It was minor surgery. Yes, and it is castrated. Gilanyau. Yes. Wake. Oge utie jamba. No we tu. Yes. Mokoiko. Aron. Wamete huo. Newete gio. Uriete keti. Utie jamba ke nyocio. Gutire. Nowe. Na riu agaikorwo ina ke murathimite na mutumia. Na iretu atheri. That is a bitter man. No, it's not. It is faith. We take you to we bata. We take you. Ati ugo niguo we etikete. He believes in that. Ugo niguo etikete. Anaamini ati gwake. Gutiguo gwitwo muhunjia. Ugo niguo etikete. Ta muthuri mwajeria kijate. Hey Simon nyejezeketie atiriri. Ana mwitaga hujia andu tuhu. Gimuria niki. Agijera gwakwa ni kwirigite gorogite ngwataniro na ndirakirwo ni nyina agathoni ngikare nigetha athuri matigakirigwo kana andu akanitha matigakirigwo mucio ko tari mwene ndirakiwa ngikare o hau na ngikihuruka hau no ni njitheketie andu acio ni andu atuhu tondu bara yao ri matiumagia na nja makuhuragira o hario ri mathira makihunjia makimutemaga. This was very the Mojia. I was praying. Agikombithia daimono ile zikona muthuri ucio. Tondu thia kanitha. Daimono akoragwo nacio specifically daimono yo tharia. Daimono ya kunyua agikombithia daimono icio na muthuri ucio ndendaga. Niga atiriri mutimagia bara na nja. Akihoya muike akihoithia twakoma daimono thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ twakoma daimono atirĩrĩ kwĩ mahoya niĩ ona nĩguo ngotangĩhoithia ndũngĩũka kũringana na wĩtĩkio wakwa njĩtĩkĩtie kata kwĩ mahoya ũtangĩhoithia no atirĩrĩ daimono ndũĩ to nginya korwo ĩkuo atĩ ũramĩkũma nĩgetha ndĩkae gũkaingĩra mũndũ akũmaga kĩrĩa kĩ hau no ũkome mwana atarĩ hau mũndũ akũmithagia kĩrĩa kĩ hau mahoya ũtangĩhoithia gwakwa baitha nĩngũkũruta ngũtwara inje ona korwo ndĩrĩ kũu ta kamaiko ngũtwara inje tondũ wahota gũtũma ona mũtumia akwambĩrĩrie gwĩciria ta kũrĩ na gũtirĩ koguo mũndũ agĩgoka akambĩrĩrie kuga ũkĩambia kuga mũndũ nĩ mũrĩu na anyuaga cuba igĩrĩ akainũka tĩrwakomithia daimono yo rĩu nĩ ũrĩu ũrĩkũ ũcio rĩu ũrakomithia kũu rĩrĩa andũ marorona gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa gathani wa gacoba tũthiĩ ũgakomithia icio icio daimono iria njũru biũ gwakwa gũtakĩrĩ na no cuba igĩrĩ keinũkĩra ucoke wetwo hau nĩ nyina ambũrũ wĩtĩkio wakwa wĩtĩkio wĩ thĩna kata onokorwo wĩ bata we atarutha njĩra atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa ma we kũringana na wĩtĩkio waku rĩ narie haha thĩinĩ mekĩiguaga gwaku gwĩtwo mũtungatĩri ũrĩa mathomaga na nyina wa Wangarĩ we no wĩtĩkĩre akomithia daimono yo tharia gwaku na daimono na idomo na orevi no wĩtĩkĩre arakomithia mbere ya andũ arĩa angĩ othe hau no gũtirĩ mũndũ akomithagia kĩrĩa kĩkũu ndũĩ mahoya ũkĩhoya ũkomithagia daimono ya mĩrimũ tondũ mwaga kũhoera kĩ mucio thayo mũrwaru kwĩna mũrwaru ndũngĩũka ta rĩu atĩ gwakwa kwĩna thayũ wambie kuga atĩ no akomithia daimono ya mĩrimũ gũtakĩrĩ ũrakomithia ĩha no rĩu rĩ
Atiriri ndaimono ya mundu ndo ramatiraga na yo ri wabiko mekomithia ndakukwirite urakomithia yake atiriri ore thairia ukihoya kana gukihoithio igo mahoya tari guta macio makihoithio ni andu aingiri mari andu aingiri mundu ni ukuhoya ukoiga atiriri ndakomithia ndaimono ya ndigano iri ngiingira muci uyu atiriri ndakomithia ndaimono ya njohi orevi ndakomithia ndaimono ya merimu gukomithia karike egitigo kayurukiria kindu nigetha kiehere ndugikomithia kindu gitari hau ukomithagia kiria ki hau wanyitha ke nguteithie ngwire eke gwaku kuri uka mahoya ona nukunjuria ukanjuria ari andi nyuma katakaine ukihoya gukuri muthuri wewe koneriku witikio tukanathake na imani ya mtu usicheze na imani ya mtu na muthuri aiga gwake ndenda mahoya ma muthembe yo ukohoithie mahoya maria etikire kana mureke ahoithie ariwe wanyita mureke ahoithie ariwe nduguka ukumithia gwakwa kiria gutari nakomithia kandaimono waka yake twamikinya ngathi ukarora ukarigua atiri yakinya ngoha na ndu uyu merana muthuri ucio merana na ndaimono yo ndu uri merana na ndaimono yake otoka amekomithia yake amekomithia yake na ndari handu araiga ati ni muhotereirie uria madiraga nayo kwa mundu tangitonya kwa mundu gwika muthuri ucio by the way ndamunyitire baru igana kwa igana there are things that you cannot come and say in my house ati ni mahoya ati ni kuhoya rahoya afana macio ni ndegete wona wakinya kwa mundu ri muci wa mundu hoera thayo mutheri ti yake ndu kingi hoera thayo mutheri na ti thayo ugutari thayo uria wekwo uikarage kou ti kwambiria guthie kuhuta hutia kou ati akada komithia ndaimono wanga yake ndaimono icio no kome ndugu nacio athirei maganda imono osokera wira mundu etikitie ati kunywa kunywa gitago gitu githana etikitie nikio mambo sojo nikio githondekaga maundu na githondekete maundu make wega muno na mundu ciarithitie ng'ombe ihinda iraya muno ucoka ambie kumwira hau no iria ru ria gukunywo ni njau ni oi he uria meranaga na githana na ona kana njau ici tikamutange meranaga wena wambie guthie gukomithia ukomithia ndaimono ya kunywa githana komithia ndaimono weriku mundu cia ngiri sawa muno na ndaimono yake ndakomithia ndaimono tiga yo asa ukienda kwa mtu kuombeza upewe nafasi ya kuombeza hoera thayo oguo tu no coka uge ni mwatiga thayo ona arutu a Jesu ara matumirwo magitumwo micii ya andu ri merirwo matigetha matirwo magakomithie kindu aca merirwo mathie makirutaga no he utiganu wa kuruta na gukomithia kuruta ri kuruta ni tondu kata winayo ngamicomora tondu ni etikira kuma anyita gukomithia ni gukayurukiria hau niwe kucagura icagure kane kuma igwe inegana ria kukanire iganu ecagure kane kuma na loko niwe tumite mucici urugamie thayo kuria andu me relation njega muno na ndaimono a very good cordial relationship ena uroga gukomithia ukurutwo nja mtu ashuke sana wakati imani wetekio wetekio ivatakata geguteithie ngwire wetekio kono twambirie kwaria hahoro wa maundu maria andu meteketie mundu eteketie na kiria mundu angiruira wanyita what they can fight for because is what they believe in you'll be surprised you'll be amazed anetha 11 ni ahitukia ndagika 28 ni mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwe. Ngini ngetwo Man Simon ina ningetwo Kata atukihumuka.